Ũiguano nake-rĩ, ikua rĩa nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Ũhoro ũyũ kuuga haha nĩ wa ma, angĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, tũgatũũrania nake. Akorwo tũgũthiĩ na mbere kũũmĩrĩria, tũgaathana nake. Akorwo tũkũmũkaana, nake agatũkaana. Akorwo nĩ tũkwaga kwĩhokeka, we atũũraga e mwĩhokeku, tondũ ndangĩĩkaana we mwene. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, na atĩ ciana o ta ũguo egũciĩta, nĩ andũ me mwĩrĩ na thakame, Jesũ we mwene aagaĩire ũmũndũ wao agĩkĩhaana o tao. Eekire ũguo nĩ geetha ahũthĩre gĩkuũ gĩake nĩguo aanange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ. Ũrĩa ũkũhootana nĩngũmwĩtĩkĩria aikare hamwe na niĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, o ta ũrĩa o na niĩ ndahootanire na ngĩikara hamwe na Awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩ na matũ nĩaigue ũrĩa Roho areera makanitha. Wee ikaraga, ikara wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Nyeki nĩyũmaga, namo mahũa makahoha, nĩgũkorwo mĩhũmũ ya Jehova nĩĩmũhũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahaana o ta nyeki. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa macakayaga, tondũ nĩmakomĩrĩrio. Arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Ũhoro ũyũ nguuga haha nĩ wa ma, angĩkorwo nĩtwakuire hamwe nake, nĩtũgatũũrania nake. Akorwo tũgũthiĩ mbere kũmũkũũmĩrĩria, nĩtũgaathana nake. Akorwo akorwo tũkũmũkaana, o nake nĩagatũkaana. Akorwo tũkwaga kwĩhokeka, we egũtũũra e mwĩhokeku, tondũ ndangĩĩkaana we mwene. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ ciana o ta ũguo egũciĩta, nĩ andũ me mwĩrĩ na thakame, Jesũ we mwene aagaire o mũndũ wao, agĩkĩhaana o tao. Eekire ũguo nĩ geetha ahũthĩre gĩkuũ gĩake nĩguo aanange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ. Ũrĩa ũkaahootana nĩngamwĩtĩkĩria aikare hamwe na niĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, o ta ũrĩa o na niĩ ndahootanire na ngĩikara hamwe na Awa gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene. Ũrĩa wĩ na matũ nĩaigue ũrĩa Roho areera makanitha. Amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene, nĩwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩtagathira. Wee ikaraga wĩ mwĩhokeku nginya o gũkua, na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Mnaziba kamera hapa juu. Unaweza ikinga. Aende mbele. We request that we are settled. And as we stand, the Anglican Diocese of Thika welcomes you into this gathering, and in particular Bishop Joel, who has been the bishop of the late Lizzie Wanyoike. As we settle down, I draw your attention to Acts chapter 13 and verse 36. For David, after he had served the purpose of his own generation, died and was raised when he was raised besides his ancestors and experienced corruption. For David, after he had served the purpose of God in his own generation, died and was laid beside his ancestors and experienced corruption. We have come together to celebrate, to honor, and to remember our sister Lizzie Muthoni Wanyoike. And also we shall be laying her body to rest. Our sister whom the Lord has called to himself, yet we believe that since Jesus died and rose again, so it will be for those who die in Christ. For God will bring them to life with Jesus. Let us pray. Heavenly Father, in your Son, Jesus Christ, you have given us a true faith and a sure hope. Strengthen this faith and this hope in us all the days that we may live, as those who believe in the communion of saints, the forgiveness of sins, and the resurrection to eternal life. We remain standing, and together we shall join in a hymn that is on the last page, Wegai Mahinda Mode. Shall be.